Tabarĩra ya wathire kũ ũmũthĩ ĩramũrĩka rũgano rwa kũũrana njĩra ĩrĩ na kĩriga kwa mũirĩtu wa mũciĩ ũyũ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Rose Nyokabi wa Kabage. Itũra nĩ Gaicanjirũ gĩa Thambũ. Andũ aya mokĩte nĩ ũndũ wa gũcaria mũirĩtu ũrire wakwa wetagwo Monica Wanjikũ Kabage. Na ikaraga runga. Ũcio ũrĩte tũracaria nĩ my sister etagwo Monica Wanjikũ, nĩ wa kana kuma first born. Rĩu nĩ ngeretie kũmũcaria na njĩra hana ũguo. Rĩu ngakĩona rĩu no njũkire gũkũ kwa Inoro kũrĩa we Simon Kibe ũrĩ tũrore kana nĩ ekwĩyumĩria mũndũ ũngĩmuona harĩa arĩ kana we eyone oige kũrĩa akoragwo arĩ, na angĩkorwo na moritũ ena mũno ahote gwĩka atĩ ũkĩyari. Monica Wanjikũ Kabage agĩtwo kwao makĩria ya mĩaka 10 mĩthiru, ũndũ ũrĩa bamĩrĩ ĩthiĩte na mbere gũcaya nĩ kũmwaga. Rĩu tũtimenyaga kũrĩa athire tondũ kũrĩa akomborete nyũmba nĩ kũrĩa agirwo Januari ya mwaka wa 2007. Brother yake aitagwo Stephen Mwangi niwe watuĩririe akĩrwo nderigĩte kuonwo nyũmba ĩyo. Agĩthiĩ akĩbuja nyũmba ĩyo akĩruta indo ciake akĩiga kando. Aiga kando nĩ acokire agĩcinũkia mũciĩ thutha wa gũikaranga na nĩ amwethete mũno, nĩ amwethire na akĩmwaga. Nĩ tuge niĩ mwena wakwa rĩ, mwena wakwa niĩ no njiguaga ngĩenda ona angĩ nĩ manjĩraga mami ndũgerie mũno wethe Wanjikũ. Ngamwĩra rĩu no njethire no ndĩmwethire kwa Inoro, gũtirĩ kũndũ kũngĩ ingĩhota kũmwetha tondũ ndingĩhota kuma haha thiĩ ngacarĩrie o kũndũ taũni kũrĩa arĩ na ndiramenya nĩ ha ngũmũkora. Tũtarĩrie ũrĩa egũkũra na gũcoka kũũrana njĩra ĩyo ĩrĩ kĩriga. Aciarirwo mwaka wa 85 akĩambĩrĩria natharĩ agĩthoma nginya akĩrĩkia 80. Arĩkia 80 nĩendaga gũthoma secondary, no nĩ ũndũ wa moritũ marĩa twarĩ namo gũkũ rĩ ndahotire gũthoma. Nĩetirwo nĩ mũrũ wa nyina agĩthiĩ kũmũikarĩra na mwana na gũkũ mwena wa Sagana, na aima hau kũringana na kwa kũrĩho na njĩra njega rĩ nĩguo acarĩrio wĩra handũ hangĩ mahĩngĩcana na mũtumia wa brother yake, agĩcario wĩra kũrĩa magũraga nguo na kũu Nairobi. Agĩthiĩ akĩandĩkwo kũu akĩrutanga wĩra kũu, akĩona matirahotana, akiuma akĩandĩkwo handũ hangĩ wĩra wa mũciĩ wĩra o kũu wa maid. Thutha wa kwandĩka nguo rĩ nĩokire akĩnjĩra niĩ mami rĩ niĩ hakiri ciakwa ciahũragwo gĩthomo, niĩ nĩngwenda gũthoma. Tũbeca tũrĩa acĩvĩte rĩ agetha wĩra, agetha thukuru na kũu Sagana na akĩingĩra na akĩambia gũthoma. Niĩ akĩnjĩra nĩ arĩhĩte 4,000 no ndathiĩ kũu arĩhĩte o 1,000 tu. Ngĩbocwo atĩ ndĩrarĩha 3,000, ngĩmwĩra niĩ 3,000 ndingĩona. Niĩ nĩokire akĩnjĩra nyendie atĩ ngomborithie mũgũnda. Ngĩmwĩra gũkomborithia mũgũnda rĩ no hinya tondũ rĩu mwĩkĩrĩaga kũ. Wanjikũ nĩetĩkĩria gũthoma na tũkĩgeria mũno kuoya basarĩ, we nĩendete mũno tuoye basarĩ, no basarĩ tũkĩrwo no nginya ũrĩhe thukuru nĩgetha mwana eterere basarĩ yume. Gũthoma rĩu kũu secondary ĩyo nĩaingĩrĩte. Rĩu nĩguo okire agĩikara haha aingatwo rĩu hĩndĩ ya mid-term ya kinya mũndũ nĩeragwo athiĩ agethe mbeca. Agĩũka rĩu atĩ nĩ mbeca rĩu oka gwetha icikĩaga. Agĩikaranga haha arutirwo haha nĩ mũtumia ũngĩ, agĩũka agĩthaithwo mũno akĩrwo athiĩ wĩra andĩkwo, gĩthomo kĩahingũrwo rĩ agoka agathoma, kĩahingũrwo rĩ ningĩ agacoka agacaria mũndũ agoka, kĩahingũrwo agacoka wĩra. Rĩu rĩ nĩetĩkĩrire athaithwo mũno mũtumia ũcio. Rĩu hau andĩkĩrwo nĩ mũtumia ũcio rĩ no wa maitũra rĩrĩ ritũ na handĩrĩ-inĩ rĩ nĩguo rĩu acokire thutha wa kuma kũu kwandĩkwo rĩ nĩandĩkĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ tondũ andũ mũno makĩhĩngĩcana, akiuma hau akĩandĩkwo raini cia thimũ. Kũratuĩka atiganĩirie wĩra ũrĩa arutaga na ndamenyekane arorana kũ. Niĩ atanakora Nairobi aikaraga Nairobi Isiri, na kũrĩa aikaraga Isiri nĩarutaga wĩra wa gũthondeka thabuni gũthondekagwo wa kwendio, na nĩacokire akĩona wĩra ũcio nĩ wa mũrema, akĩona mũndũ kũmũnyita guoko na agĩũka wĩra Nyamakĩma. Nĩkuo athondekaga simu cia Jamini mũno nĩcio ciahũthĩkaga tondũ cia moko thimũ ici ingĩ itiarĩ kuo nyingĩ, na nĩarutaga wĩra ũcio wega mũno. Na my sister nĩ mũndũ warĩ na ũũgĩ mũingĩ mũno tondũ my sister nĩ njũĩ ona nĩ andũ nĩmanyitagwo na magatwarwo borithi ka Mũkũnji, na my sister nĩahotaga gũthiĩ na kũmaruta na kwaria na borithi na akamaruta. Yaani mũndũ warĩ socio na andũ mũno. Na my sister kwĩ hĩndĩ orohi etwo Nyamakĩma nĩandĩkĩtwo
nĩ kambuni ya Airtel, nĩ mendagia raini cia Airtel na magathi nginya Tanzania na agacoka. Rĩu nĩguo acokire gwetha cuguri-inĩ o icio, no gwacokire gwetha nĩ aretha passport, nĩ aretirwo wĩra wa nanja gũkũ thiagwo na mabũrũri ma Marabu, na akĩra my brother ũcio mũtigaire akĩmwĩra no amũtware kũrĩa cioyagwo, na my brother akĩmũtwara kwa immigration, no ndateithĩkire. My sister nĩ acokire agĩũka oro akĩrutanga wĩra kũu Nyamakĩma, no niĩ ndatheragĩria mũno ũhoro wa wĩra ũcio arathiĩ na nja. He mũirĩtu warĩ mũrata wake marutaga wĩra ũcio nake, koguo nĩ amwĩraga. Rĩu mũthenya ũmwe nĩ amwĩrire akĩmũhe handbag yake na akĩmwĩra amũkombere ciringi 500 nĩ arathiĩ interview airport. Rĩu mũirĩtu ũcio nĩ wacokire kũnjĩra after rĩu niĩ kũmwaga. My sister wona athiĩ kumagia hĩndĩ ĩyo tiacokire kũmuona rĩngĩ. Nĩ arĩ na thimũ yake ya guoko na nĩ arĩ na thimũ yake ya simu ya Jamii. Niĩ ndiracokire kũgeria thimũ ciake na gũtirĩ thimũ ũrĩkũ yaingagĩra. Arĩ na kĩo kĩa mwanya ona agĩte kwamũkĩra gĩthomo kĩrĩa endaga. Ndoragire kĩoneki tondũ hena ciana ingĩ ciathomaga na ndingĩahotire kũmathomithia tondũ he mwana ndĩrarera mũnini na ndingĩahotire kũmũthomithia secondary nĩ ũndũ wa moritũ ma mbeca iria tuonaga. Tiribu ĩyo kwarĩ na moritũ maingĩ mũno tondũ nginya makorobia ma ndiarĩ, twathũkũmaga kĩndũ gĩa kũrĩa. Baba kũrĩa arutaga wĩra arutaga kwa mũndũ mũciĩ na twakuaga mũtu hau nduka-inĩ ya mũtumia ũcio. Ona tũngĩageria gũcĩba atĩ nĩgetha tũheo mbeca, ndangĩatũheire mbeca, endaga ũtũrie mũtu kĩrĩa kĩho. Rĩu nĩ ndaigua nditũhirwo mũno nĩngeremwo nĩ gũthomithia secondary. Rĩu nĩkĩo ndateire kĩoneki kĩu. Ningĩ ndahĩtũkĩte na njĩra yagĩrĩire ũndũ ũgũthiĩ gũkaĩra andũ aya mena tũindo kana ũndũ gwa thirikari, ũndũ angĩhota kuoyo athomithio nĩ thirikari. Nĩ mũndũ wahanaga tarĩ ũgũtindĩkwo, awe arĩ na ũgĩ wa mũciarĩre, no thĩinĩ wa gĩthomo rĩ ndekaga wega. Anjĩraga atĩ angĩenda gũthoma nĩgetha atĩ akorwo akĩmenya ta Gĩthũngũ, nĩgetha ona angĩgathiĩ kũndũ anyite na Thũngũ rĩ atĩ nĩ akũhota kwaria Gĩthũngũ. Hau nĩ ndaiguĩte akĩnjĩra ũguo. Rĩu rĩ no igua rĩu aranjĩra thutha mũtheri ũrĩa kĩrĩa gĩatũmaga ende gũthoma, no nĩ waigua rĩu niĩ anjĩra ũguo na ndirĩ na ũhoti rĩ niĩ ndiatindanĩire. Mĩhang'o ya kũmwetha ndĩrĩ yaciara matunda. Thimũ ĩrĩa ahũthagĩra ya simu ya Jamii nĩ athire nayo na ĩkĩhorio, na thimũ ĩrĩa ningĩ ahũthagĩra ya moko nayo nĩ yahoririo. Niĩ twamwaga mwaka-inĩ wa 2007 January nĩ nderire mwanake ũcio waikaraga kuma ikara kũndũ kũmwe ngĩmwĩra athiĩ kũnyonia kũrĩa my sister araikaraga, na ngĩthiĩ runga na kĩnyonia nyũmba ngĩkora nĩ hinge, na ngĩthiĩ ngĩripoti wa chief wa hau runga na ngĩrwo thiĩ ngaripoti police station ĩyo ĩ hakuhĩ. Ngĩthiĩ ngĩripoti na ngĩandĩkĩrwo OB na ngĩrwo nĩ ekwanĩrĩrwo angĩaga. Nĩ ndacokire ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩũria mwene nyũmba nĩgetha andĩke mĩora indo ciake ngũruta, ngĩrwo mwene nyũmba ndakorwo hakuhĩ. Niĩ nĩ twatuire nyũmba kuburi na twaingĩra nyũmba ngĩkora nguo ciake ciothe ciĩho, na nĩ ndakorire nguo ciake indo ciake ciothe ciĩkuo, tigo hihi o ĩrĩa agĩkuĩte ya mwĩrĩ. Niĩ ngĩgĩkua indo icio na ngĩgĩcoka ngĩgĩcirehe mũciĩ. Hihi mũngĩcirĩria ahana atĩa kũringana na ũrĩa mwamũĩ matukũ-inĩ macio? Athiĩte kũhana mũirĩtu ũrĩa nyamũkuhĩrĩirie tigo iniũrũ nyamũkuhĩrĩirie. Ni Simon Kibe ta sister yake Jacinta Wangari Kabage. Ni my sister nĩ twahanaine nake mũno na ingĩatuĩkire nĩ wa kumĩra na kũu Nairobi andũ nĩ manyonaga mageciria nĩwe mona. Na thiĩte ũguo na njĩra nĩ ndetagwo atĩ Wanjikũ, ndehũgũra ngamera ti nĩ Wanjikũ, nĩ niĩ Jacinta Wangari wao. Na niĩ nĩ njiguaga ũru ngoro-inĩ yakwa rĩrĩa thiĩte na njĩra nginya ngakinya handũ ngaigua atĩ nĩ ndetwo na niĩ ngamera niĩ ndiĩtagwo Wanjikũ. My sister arĩ mũirĩtu mwerũ mũraihu gatagatĩ-inĩ, na nĩ mũirĩtu mũkeni mũno, nĩ mũirĩtu mũtangĩhĩtania nake tondũ nĩ mũndũ wendete maũndũ ma kwonjorithia, yani meciria. Koguo my sister nĩ mũndũ na ti mũndũ ũhithaga maũndũ, koguo nĩ mũndũ ũĩ kwĩyaria.
riu koguo ona angikorwo he undu wa muhingiciki no ngakuhingicika undu ataramenya tondu my sister ti mundu ungiahingicikire oro uguo. Nyonaga no oke tondu meririria make magucaria wira tondu mundu wendete gukorwo na mbeca na ni mundu wendete utheru ri na guikara wega ri. Nyonaga hi hari athire no ngakuria athire akihingicika. Taru no uthie kundu gwa kabira kundu gutena maendeleo na mundu kuu arituhirwo ni uturo wa gucoka na thutha. My sister nie hakwa nie mwenyewe nie ngoro yakwa ni njiraga na ti gwiciririria ni ndiciragia niguo my sister ni ndiciragia athire mabururi macio marabu tondu ni ndacokire ngirwo ni aratangi hindi yo ni mathiaga ni matwaragwo mabururi macio marabu no mageragerio Tanzania mundu tari na passport. Riu nie ni ndiciragia kuu ni kuhia athire agithia ikihingicika uria guthia gwatuika iritu ni mathie manyitwo mateka angi ni magithie makiona maundu mangi na kuu. Riu nie ni menyaga my sister tondu ndiciria korwo ni Kenya ni angiri eyonania na ni angiri oneka ni mundu miaka yothe na ningiona kioneki giake uguo onanagia arenda guthie mabururi ma nanja ni nyonaga wega my sister nonga mabururi macio ma nanja athire. Marĩ na mwĩhoko Monica Wanjikũ Kabage no arĩcoka na muciĩ. Ni nyonaga teho tondu utari urona mundu utari wathika mundu na nduramenya hari ari mundu atuaga eho. Mundu atuaga eho tondu nduri thimuri wahurirwo kana ukero ni mundu ekuna na nduri reke njugaga eho kaba tumwethete tuone kana ni kwiyumiria. Turamwetha tondu ni muiritu witu na ni tumwendete na ni muiritu wari kio ona angikorwo ndahotire guthoma uria kwagirire uria endaga Ngai no acokete akamoni utheri na tumaira turia wira wothe arutaga my sister no afauraga na my father ona miaka yothe arwarite miaka 4 my father ni ndoka ni aranjiraga ati ingikana na my sister angigacoka muci uyu ona angikana korwo ena family yake ndakanorio ni mundu kiuria na akaribicwo guku na ithui my sister ni tumwendete koguo o haria hothe ari angicoka muci uyu ni mukaribice mundu wothe ungimuona ni amwire guku ni mucie. Ici nicio ciugo ciao kuri Monica Wanjikũ Kabage. Wewe Monica Wanjikũ nie ndi mamu wanyu Rose Nyokabi Kabage ni ndirenda haria ungikorwo uri ungituona kana wonwo ni mundu ugeria gucoka muci ni tukubatarite muno uka muci tondu baba wanyu ndakoragwo ho mwanyu kwani arigite kuona mutino na riu no twende utuike wa guka tondu ni turecirie gugwetha kuringana na uria twana gwetha na gukuriria tugakwaga ni turenda gugwetha na macini ino nigetha haria uri wi utuike wa gutuona na utuike wa kwirwo ni mundu angikorwo gutuona wirwo ni turagucaria na ni tukubatarite muno no ngikorwo na moritu kuria ungikorwo uri no tugerie guteithania tumenye kuria wikaraga kana wiarie tumenye ura tungikugira umenye muciĩ tutigukugiria wikare kugu koragwo uri to twire kuria ukoragwo uri na ni tugukena na tucokie ngatho. My sister Monica Wanjikũ Kabage kuma twakwaga mwaka-ini wa 2007 ni tuikarite tugigwethaga na ni kuri maundu mahanikite thiini wa muciĩ uyu ni twambire tugitigwo ni my brother James Irungu na ningi ni turacokire turatigwo ni baba Peter Kabage na ni marahurukire o makiugaga my sister no mende kumuona koguo na ithuĩ turiona kioneki kiu ati muthenya umwe no ugacoka na thaa ici muciĩ gwitu niko muciari gwitu watigirire gukurite makorofia gutiari mugunda ni mwega mami witu ena thayo andu othe mena thayo we no we tu turakubatara gwita family umwe wa family itu ungioneka ucoke muciĩ ona ikorwo ni gucoka mawira-ini maku no twende ucoke muciĩ nigetha ngoro citu ikene. Ingikuhoya Monica Wanjikũ Kabage haria ungikorwo uri ni tugubataire muciĩ ona mami ni magwetereire ona sister ciakwa ciothe na brother ciakwa ciothe ni ciko cigwetereire taru ni nginyaga handu ndatuika wa guthie nginya thiete kwa my brother manyone maiga no we mona. Monica Wanjikũ Kabage kuma itura ria Kaga Gaicajirũ Kandara kaunti-ini ya Murang'a makiria ya miaka 10 nireketie guthira kuma waimagara na ndumenyekane na kuria wathire tuma guku kwanyu
twaheo uhoro wa kehama uria mami wanyu aturaga gwethaga hamwe na aria muciaranirwo nao. Baba wanyu arahurukire oro akiugaga nari korwo ni ugacoka na mucii. Riu ni marenda ucoke na mucii na nigetha magie na thayu wa ngoro na meciria. Wathire ku Monica Wanjiku Kabage? Coka na mucii. Njĩtagwo Simon Kibe.